utirihagio kindu thibitari-ini cia muingi cerera thibitari ya muingi o yothe hakuhi na hau hanyu na tugaga murimo wa TB ndukoragwo ugithitukania mundu wothe no agie murimo uyu ndugeterere nginya hindi iria murimo uyu wi mwiri thio thimo murimo wa TB ugikorwo ni urakorora kwa ihinda ngikorwo ni ukoragwo ugithithina utuku ugakorwo wina fever ugakorwo wina kuturwo ni githuri na ningi ukona ati ni kana hihi weight yaku kana uritu waku ni waharuka na njira nene muno waya gukorwo wina murimo wa TB na ugithie urigitwo kana ugithie uthimwo tene ni ukuhota gukorwo kirigitwo no honokie muoyo wona waheo dawa cia TB tigirira ati ni warikia dawa icio ciothe na ningi toguo tumuthikiriria turaugire waheo ukanywa dawa icio urumanirire niki tondu wahota gukorwo wi drug resistant na gucirigita kana kurigita murimo ucio wa TB ni ukoragwo uri undu muritu muno no ndu wi na goro makiria na ningi murimo uyu no hote gukorwo kana murimo uyu no ukurage riu enywa dawa ciaku urumaniririe riu ningi murimo wa TB ni utongoretie hari kuraga andu aingi muno Kenya murimo uria gwatanagio uguo waigua wina symptoms thie ukamukire urigitani hari mwaka wa 2024 mundu muhari andu ana murimo ucio ni wakorirwo tamenyekanite na ndugakorwo wi umwe wa andu aria matamenyekanite thio thimo murimo ucio ungikorwo ni urakorora ngikorwo wina fever ngikorwo ni weight yaku ni gwite na njira nene muno ni uraturwo ni githuri na hihi ni urakorwo utuko ugithithina na njira nene muno thie urigitwo thibitari-ini o yothe ya muingi utekurihio na kindu karibu sana riu ni thaa 2 hitukitie ndagika 20 ukona kuone kwa Inoro FM shesheni ya kwina wereke tucokererie na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura atugeithie tukimenye uria guikarite na mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe oguo karibu sana Waweru riu ngirikia ri ngwenda kumwira undu umwe andu aitu ni arutiri wira andu aitu mekio andu aitu ni andu egana ni mendete thayo na tiganoka kundi kanini kandu acio maranyua kana mageka tumaundu ri ugu kungi guothe ni kwega kuma Kiambu nginya kure Machakos. Good. Ona gwitu Karaji ni kwega. Kaheo gatina ikara uria turerigireire. Uguo andu Nairobi ni ngatho ni turarutithanirie wira na inyue gitirifu kiu turamwendagiria main source of kiria the cash crop. Yes, cash crop itu turarutithanirie wira na njira igwete no riu ri gwitu kwina thayo no bururi wa gitaru gia gatagatiri na njira nene nduri na thayo na ngwiciria ihinda ni ikinyu atongoria othe gutekumakania mwena uria uranyita mbaru wa mbere tuthingate thayo wa gitaru gia gatagati uria ndirona icigo ingi igithingata thayo wathie tumagwete na mara wathie gwa Kalenjin marathingata thayo wao wathie kwa Baruya ni marageria ni uraigwa makigeria gwitana magicokanira ndu oguo na ithu ni twagire gucokania ndundu itu tuthingate thayo uria itaru ingi irageria guthingata kahinda-ini gaka. Alright. Na tugukiambiriria o hau watigira twarie horo wigie uteti uria wi ku Mount Kenya. Ndaina heshimu ere haha Mheshimiwa Jane Kagiri Laikipia, Mheshimiwa Jane Kihara na maraoria horo wigie kwenderio guoya. Andu mung'ethaniro maruga ni marenderio guoya, andu thirikari na maruga ni marenderio guoya ni mung'ethaniro. Na turaragia horo wigie go tone down kana hihi kunyanyihia urugari wa kiuteti miena yothe eri ya thirikari no turakinya andu tureuria atiriri kana ithu twina problem tondu nitwanagenire hindi ya Kibaki turanagena hindi ya Uhuru turanagena hindi ya William turani atiriri kana ithu twina problem ta aikia akura kana niki atongoria aitu ri matingihorera haria mari kahinda-ini gaka na gitaru gia gatagatiri gitingihorera tondu tuingirite gikiro-ini gia uteti kiria gitagwo radicalization you know ururu witikio mururu hau niho turikite na dafa makinya ma mbere ri twatacukithirio ni President William Ruto mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2022 tondu mbere yo ri gitaru gia gatagati gitiari na ururu ucio woteti in fact ithu tureretwo uteti-ini wa riri wati andu ni mokaga haha mena meciria menotiganu na tukamathikiriria hatari kuganiriria ucio niguo ukoretwo ri uteti wa gitaru gia gatagati uteti wa gatagati ukoretwo wi na cama
no utare icigo cia ũmbunge makiria ma 30 kuria andu maikaraga thi mukauga ati kuu gukoragwo na kigucanio ya bata ya cama na andu matihurana. Ungithie Kiambu gwatũire Njenga wa Karume na Stanley Githunguri, ungithie kuria gwitu Kiambu twatũire na George Nyanja na Kuria Kanyingi, and the list is endless. Ungithie Moro no mwari na the list is endless. Yes. No umuthi uyu andu matiraiguana ni tondu tuingirite gikiro-ini kia radicalization na kurehe guns gitaru-ini gia gatagati gutirateithia kurathie na mbere na kuthukia maundu. Thirikari no itwire ati andu aya marareho, andu aria marako guthararia thayu gitaru-ini gia gatagati ri mararehwo ni mwena wa mung'ethaniro, no thirikari ndingihota kwihatura thitango kuma riria a Kenya monire borithi magitwarana ikinya gwa ikinya na andu makuite miuthi nginya riria thirikari ikahota kwihatura thitango icio niguo ikahota kuoya blame iyo itwarire mwena wa mung'ethaniro. Indi maundu maya mothe ri muico wa horo niki mareka kiria mareka marongerera marakara maria megitaru-ini gia gatagati. Jeff, no gukorwo kuri na andu matatuite matua ma uria githurano kia mwaka wa 2027 gigaikara metereire aikoni ahuria biacara ri kwahotekeka metereire kuona riri ndagika ya muthia thirikari ni kahundura mamwe ma matua mayo nigetha meke atia biacara cia tondu biacara ikoragwo ifani no uthondeke loss miaka ena mwaka umwe wehererio kawatho kamwe uthondeke baita ikuihuria ithabu riria no kiria thirikari ireka niri na hau niho president agiriro kurora andu aria maramutara kana kurora andu aria maratuma gukorwo na bara kuria matura-ini amarore maitho amere matiga wana tondu kiria ureka ni riri riria watwara bara kundu gutari gwakorwo na bara andu acio tiguo yo uramaingiria andu acio ni marakara uramongerera ta riu ira ri onjoria thoko-ini ya Gacoco maroririo ki matiroya ati ni kuratwaragwo mucemanio kwao no ni wathio wathukirio indo. Jeff, he kundu gutari gwakorwo na mirurungano tharu hindi ya mirurungano wa Gen Z ri mirurungano tear gas yokire guitwo Jagwitu andu akingero andu akaraji andu acio matire mona mirurungano no matua mao matuirwo riria monire guns ciaingira matura-ini mao. Uguo kahinda-ini gaka President William Ruto agiriire kurora andu aria maratwara guns matura-ini amere matiga wana tondu acio nio marongerera radicalization ira igitaru-ini gia gatagati na tigo guo andu atongori a gitaru gia gatagati marathondeka ati gucoka matura-ini kwaria na andu megukorwo na ihinda iritu makiria marega onao kunyitana na mwena wa mung'ethaniro moige atiriri on this one on ha guns tu hamwe gutire mundu ukurehe itoi gitaru-ini gia gatagati. Wangari kiuria ni giki ndiuragia ndeiguire mheshimiwa Jane Kagiria kiuga atiriri onake ni aria andu mamwendete onake ni aria andu mamusapotaga oguo Waweru agirehe andu ake mamugitire ri onake no eke oguo hihi ta bururi ri gacira kau tuwete niko gacira karia kega muno. Ni ndanoiga haha ihinda iraya na ngoiga andu merute na kundu history ni tuthomathomaga na history ya South Americans ndikoragwo ithaka na ikundi ondu gikundi kiao na ndakwira irwagwo na gukunja andu makaigwa gikundi gia kangemi ni gikorwaga na Kawangware kuria maihingiritwo njera nini makanjia kurwa owene na ikundi cio itiri no ndungi ikoragwo nacio tiga kuharagania na kuninana na ni ukionete ni ciathukanirie bururi wa Haiti. Bururi wa Haiti ndurugamaga na ndukoragwo ri undu o hau Waweru atigira njuge atiriri ndiramenya haria turatereire makinya ati turatuika riu ni turi hotaga guthondeka nyanake ire itari wira tukamariha na tondu matibataraga mbeca nyingi tukamariha mathie makagere ngero tukonaga makuite matharaita magithi makiinaga na wega wao ni maraina nyimbo na makaria miario ya kuonania no mahete kanyamu riria waigwa makigathiriria mundu ukamenya ucio niwe mwene nyamu iyo
uhoro uria uri wa kumakania ni ati gitaru gia gatagati kwa ihinda riri ni kirakaritio ni thirikari ya William Ruto no ndungimenya wega biu kirakaritio ni thirikari ya William Ruto ni undu wake no riu no aria mendete William Ruto ri magatuma thirikari imeno makiria ni undu wa kugia na mivango itari ya gwaka ni toria mutigaire professor Ngugi oigaga mivango ya gwakura kuria gwakitwo na muthingi uria mwega wa gwakari ni muthingi wa meciria muonere wa maundu na mwikire wa maundu ni nguririkana ihinda iraya tondu ni gikorangitwo ro guku ni ngwiraga na riu ndigitio kwari horo wa ma ingithie iguru ndikoragwo ati ndina kindu kinene kingi wakati kingi hanika ati kana ruo runene no aria manguhiririe mangikiwa ni mehererwo ni gitugi no uhoro uri wa ma ni atiriri ati bururi uyu witu andu aitu mathiaga wira makiria guthie gwetha togu watuhe uria urathire kwana ati andu itu ni arutia ni arutiri ni marutaga wira ona teneri ciboruraga akiuga kwena mucemanio thigari ciake umai migunda na andu aitu mahinga matirathie ku micemanio na gitumi kinene kiria gituma mage gwika uguo ni tondu mena undu mareka riu tuonetie ciana citu tondu ciana nicio ihuthagirwo muno tukamonia atiriri riria kwina mucemanio ri ni uri na akanyamu riu ciana citu irarora mucemanio iha tariu uhoro ucio wa Murang'a ri atongoria guikirio tia gas ri ucio ti ugi tondu matiri no ndu munene mareka in fact matangikiaria gutuke mundu araria ndagika igire korwo atiri ni waririe muno na kerani njarie mathie maume hau na kiu ni gikeno kiao angikorwo mwena wa thirikari ni ureka empowerment to ithuĩ turi na kauge kanini turamenya ni uteti mareka na hatiri gwiraga uteti ugikwo hatiri uru uteti ugikwo no abunge ya mung'ethaniro ri kumahingagirire tini mathikanitha nigetha matikoneke mena nduri ucio gutiguteithia marateithia thirikari ni kumihaka maramihakithia ndoro na giutetiri muingi ni wendaga andu aria maroneka tamarahurwo ni thirikari muingi ni ugucagiririo ni andu acio kumaiguira tariu abunge acio tariu ndirathoma ngona ati Jamureki Kamau mubunge wa tene wa Kigumo ri agitariria mena mubunge wa tene wa Machako Victor Munyaka magitari makuwa atiriri rithathire iraguire haria ndirari no anyita mileage na koiga atiriri kurikana hau iraguire ri ndirari guthe kuguru irari guthe ngoro kana mutwe niguo niguo maroiga riu mundu rotauma hau ri to tutire na wiro ucio ithuĩ ri tiga ngari turonire ni ihurirwo ri mundu tauma hau ri ukuona te kumena Jamureki gwa Kamau ukuona te kumena Victor Munyaka ni kumwenda makire ugatiriri uyu urahurwo guo ri ni uyu ni abana na niguo kwaje gitaru gia gatagati mundu wothe angimenwo ni thirikari iria tugaga ina hinya na guoko kuraya ni tumwendaga makiria nikio mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kwa ihinda riri akoretwo akionekana tarendwo muno tondu aroiga uri andu marenda kuigua no anyita na andu makoiga atiriri thirikari ya muria ki na nguririkania tari maitu ni riria William wokirirwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri maitu ni anjuria kinjura atiriri moragia mwanake ucio ki andu aitu matiendaga mundu urahurwo na matiratarĩrio makiria kira giratũmeke atia ahurwo gunsi icio turarera ndiraugire haha nĩ ngari turareranirie na mburi na ndi ngari no ndiũĩ mburi nĩ nyama nũguo ĩrathaka nacio na nĩrahutia kana ĩgathaka na tukauga atĩrĩrĩ ĩno nĩ twatĩmire we have domesticated this animal ĩno nere kunya tondu ina ndwara gunsi icio ire turia ithuĩ ta bururi na no twikore thina wa Haiti tie twi kuraihu muno na ithuĩ ni hindi turaurera ni hindi turawaka na tondu turorete githurano gia 27 nikio turorete ni twagirirwo kwambiriria gwicokia na thutha uhoro uyu na riu haha njire muingi ateti oria mahana ri njire muingi tiga gwitikira gukorwo gatagati ka inywe ene inyi muhoya na gacumbe inyi muyaine inyi murenda ateti matiganite ati mwambike bara ni tondu wena waweru ni murarugama
tiba kurugama giturwa guthurwo tibara na tirumena nikio wona githurano gia thirari andu magiro gucoka migunda andu magiro gucoka biashara-ini marute wira twagiro gukorwo tukiuria thirikari uhoro wa githomo imane tuguyuka hau twagiro kumiuria tiriri barabara ni njake citu cia mau githomo gitu ni kiega uhoro wa ruhonge rwa gima wa mwiri ni ruwega iyo niyo bara muingi yagirirwo kurwa nuti ateti ati no karugama 22 miaka iri tukuraihu ni kuraya ndungiona mairie ni haria kwanyu ni muonaga matu haria onaga mathecete ukora ta barabara yathira Jeff Njoroge muthenya wa ira ri tukiaria na Victor Kinuthia mwandiki witũ wa Murang'a ri yes na muruna wake wa Murang'a ya muhuro etagwo Ashira ri Joseph Ashira ri maranjirire atiriri ona matiroi yes ati atongoria DCP me kigumo yes nacio ni andiki a mohoro ei that tells you ona muingi nduroi nginya muingi wa itura riu Kahuro ri ndaigua takoretwo Kahuro yes muingi wa itura riu ria Kahuro ri ona guo nduroi atongoria acio ni maroka yes so thirikari haria irathire irahura andu acio tondu ni turakionire borithi riu tukiri na uira hena thirikari ri hindi irathire irahura andu acio ri yes iramaheire ngumo iria matangironire muthenya wa kiumia kiria kingiri atongoria acio mathire kanitha wa AIC kuria Subukia mathie ri meko thiini ri chairman wa kanitha ucio ri agitwo hau nja ni miario aririe thutha-ini agitwo hau nja ni maabitha DCI mokite nginya kanitha makimwita makimuria atiriri urehire witikiririe andu aya moke kanitha niki yes chairman akimera atiriri nie wira wakwa ni kuhingura kanitha yes ndahingura mirango ya kanitha ri ona mundu tete gitaranio no mundu uritwo ni andu ao mundu murwaru no aingire guko ona mundu muriu no aingire guko yes muthuri ucio akirwo next time invite atongoria taya guka kanitha ukamba gutumenyithia muthuri ucio agigicoka hari akineo kamero uguo no guo ugire akira muingi hindi o muona ndacenduka gwititwo ni DCI mafika ya mekira ka thuti njiro makinjira ni unaona riu we magicoka kuma kanitha-ini ucio yes makorire mohetio hau nja na migiko makagirio guthie makagirio kwariria andu let me tell you President William Ruto ri arariganirwo atiriri ibuku riri rina atongoria DCP ri ni ria huthirire hindi ya uhuru yes na gitaru kia Mount Kenya ugo Benjamin na Waweru matariria nikiguagira mundu muhinyiririe tha mundu muhatike especially ni thirikari ni iguagirwo tha yeah nukuririkana he hindi William Ruto riwe munini wa president athire haria kanitha wa AIPCA Keno na gukiuragwa na keri yes no amekire sure we mwene na atongoria kanitha igongona riu ni riathie na mbere nigetha again tha aiguirwo tha nigetha ahote kunyitanira na andu acio akimerehe guthire na enama ati ikadi yori kadi ya kuiguirwo thari niyo ya muteithirie kadi ya gukorwo amurikitwo ahuritwo ni honge cia thirikari no aririkana agiukirira atongoria aria mari ministry ya interior hindi yo niyo niriaga muno niri tha nyingi muno riu ri kabuku kau ri niko Gachagua na atongoria DCP marahuthira nake President William Ruto na atongoria keri ginya honge cia borithi ri maraingira exactly mutego-ini ucio ati marateithiriria atongoria ya DCP kugia ngumo matauma nayo tariu andu acio ahau goda korwo ndirahite kuretwo goda ri andu acio korwo ni kurokire tu borithi marigicerie haha biacara na mwena uyu ungi biacara macoke mareke atongoria acio marie ri thi ni guthire ngirathirire atongoria acio mangiraririe na tiga hihi ndumiriri iria tungiroire hau turi andiki a mohoro ri yes riboti ona ndingirathire nja ya itura riu you know yes no riu by kumahura ri ona riboti yo ngiuria Waweru tugithondeka mohoro ati ni riboti iriku iguka namba imwe na ingi iguka namba ithatu ri no korwo yengirari namba 10 kana ona yage gukuo at all no riu hindi amwaki mahura ri damage yekika ri indo cia thukangio ri atumia maka ya biacara ciao ni cia thukio umuthe matire gwa kuroka ri arafu
riu story agatuika namba ĩmwe. Yes. So publicity andu acio matangigire nayo, ngumo matangigire nayo no amahe. Turirikanie president atiriri hindi na ndikana president ni aririkanaga mĩario anaria, tondu augire atiriri hindi yo augaga anyariritwo ni thirikari ya president Uhuru Kenyatta, augire ndakahuthira borithi ku manage uteti wa bururi. No uhoro uria uri wama ni ati ahuthirite borithi exactly to do what he said he wouldn't. Riu na tutingigituika surprised, tutingimaka muno tondu hario hindi augire ati maundu maria agereirio ni president Uhuru Kenyatta hindi yo nake ndangitikira kumagereria munini wake. No munini wake agereire maruru ona gukira maria William Ruto agereire munini wa president. So ithabu riri na njira nguhiri, ithabu riri ria kuhuthira borithi guthararia micemanio ya DCP ri kwaria ma ni kuruta riraruta mwena wa William Ruto uria already urutite point ciaguo. Point ni ciurite, no riu handu ha kumenyerera iria itigarite ri ni gute marate makiria. Tobe tuikirie hanini muthikiriria, tuthie tumenye uria guikaire mwena uria ungi wa kuriha bills. Hihi wihokeire wandu aria wendete, no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gukuira indo ciaku, no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku. Rio ri mihango-ini yaku, riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari-ini ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana utume ritwa Wigo kuri 20425 onawe okuo no shaba. Wigo, let's go. Muthako wa remesha maisha ni cokereire na twina mbeca tugukunegereria na nigetha guthakaria muturire makiria wina mweki mwega wa kwihotanira mbeca vari tafaraini citu ciothe rafatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara remesha maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199. Muthako utumwagiru kuri mundu takinyitie miaka 18 na tugaga uthake na wigiriki. Bettingi ndetikiritio mundu utakinyitie miaka 18. Ni thaa ithatu itigitie ndagika oro 19. Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni station yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. Aya, nitwacokereria muthikiriria no nyende tuthie mwe kwemwe hari o mundu gwitwo Njoroge turanie kiuria giki kigie thukuru. Ndaiguire Mbadi agicokera nda ndiuka ni mwamuigua akiaria rucina nauga atiriri we augite ndari kuhenania akuhenania githomo gitari marihi gitiru kirekika kana gitingithi na mbere na niguroraga uria thukuru ciaheagwo mbeca kuma ciringi 15 kiambatira nginya ciringi 22 na nturariha na mundu gwitwo Jane Kagiri na arauga mbeca icio oneo mekite mahitia magucinyihanyihia kana nio magirine gukorwo magithorima mbeca cia thukuru ciagirine gukorwo ihana atia. Ni sustainable githomo gitari marihi? Ni sustainable tondu tutiri na undu ungi tubatie gwika. Reke ngwire Jeff, wiragwo atiriri ungienda kumenya thogora wa githomo ri rora thogora wa orimu wike ithabu wone ni kina baita. Gutiri hindi ungitwira ati ni kwarema maundu mekikite miaka 20 we waremwo ni mu miaka 3. I mean kahari giki we urenda ku achieve na ona tigari ugithomo gia free basic education kiria ni gia secondary riu uria turakiuga hau kabere ndwi thiku ici riu kuri na ECD na primary na junior school riu ona mundu ndaramenya haswa basic ikinyite ha no gwiciria ikinyite senior school mbere ri uria turuga primary na secondary ri thirikari ino ri ndithararitie githomo kiu tu acha uguo kiria kiratuma njuge uguo ni riri ni tuonete arutwo makigieka uhoro-ini wa mutaratara nginya wa marihi ma university so ni kuga atiriri thirikari ino ri ithogothete the entire education system bururi-ini
na nĩ gĩconoko kuona atĩrĩrĩ na nĩ ndagweta hau kabere ndauga atĩrĩrĩ president nĩ aranĩire maũndũ maingĩ mũno atageka na mangĩ ageka no marĩa augire atageka rĩ nĩ mwareka marĩa augire ageka rĩ nĩ mwatareka ndauga ũguo nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa kĩĩranĩro kĩmwe kĩa UDA rĩ maugire atĩrĩrĩ marenda gũcokia bũrũri nĩ ũrĩa kũringana nao Uhuru Kenyatta ninĩte bũrũri marenda gũcokia bũrũri harĩa president Kibaki atũtigire president Kibaki aumire 2013 mweri wa gatatũ so angĩkorwo president Kibaki nĩ atũtigĩire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na waugĩte nĩho ũrenda gũtũcokia tondũ president Uhuru kũringana nawe nĩ akagĩtie gĩthomo kĩu rĩ wagĩtũcokia harĩa Kibaki oereire niki handũ ha gũtũcokia 2013 ũratũcokia 202 gũcoka na kũu thutha Jeff riboti irarutirwo nĩ mũthũrimi wa mathabu arauga atĩrĩrĩ ciringi bilioni 3.7 cirorĩra cukuru-inĩ cia maigĩrĩra so wĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa werwo ũguo rĩ na wĩ mũtongoria handũ hothe rĩ ũngĩamba kweheria ici ciĩkuoe kana ũngĩamba kũhĩtana na iria irora nigetha wambe make sure nĩ ciacoka moko-inĩ marĩa mabatie iria irora 3.7 billion rĩu rĩ president I think nĩ abatie ona itegũtinda agĩtenderia ũhoro ũcio tondũ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩkire mwaka ũmwe na gĩthomo kĩu kĩa president Kibaki na president William Ruto rĩ angĩkorwo nĩ ekwenda bũrũri ũyũ ũcoke hamwe no korwo wĩna mwerekera tarĩu nĩ arauga nĩ arathondeka mawĩra nĩ arathondekera andũ mawĩra ma gũthiĩ nja ya bũrũri andũ aya megũthiĩ matarĩ athomu wathiĩ wakĩarĩrio gĩthũngũ kũrĩa rĩ ũrĩrutaga wĩra atĩa wathiĩ thaa ici mawĩra me mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũu rĩ nĩ ũrĩkĩaragia na rũthiomi rwa mũciari no nginya warie na rũthiomi universal rũramenyeka mũndũ ũcio rĩ akamenya atĩa rũthiomi rũu universal thĩinĩ wa thĩ kana thiomi iria universal no nginya athiĩ cukuru thirikari ĩno ndĩrĩ na choice tiga ku make sure gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ gĩathiĩ na mbere na ngwĩre Jeff gũtirĩ kĩndũ kĩna thoni ta kũigua thirikari ĩkĩaria na tũnua twĩrĩ ũmũthĩ John Mbadi minister na ũcio nĩwe wĩ kĩgĩna-inĩ agoka kauga atĩ gũtingĩhotekeka kũrĩhwo mbeca icio thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩu nake president rĩ agoka akamũkararia the day before Jumamothi deputy president Kithure Kindiki nake nĩ akararĩtie minister so ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩno nĩ thirikari kana nĩ mũnara ũrĩa wa Babeli ũrĩa tũkĩragwo tondũ ũyũ araria na gũkũ niĩ ũrĩa njũĩ thirikari ĩbatie kwaria na kayũ kamwe mũgambo ũmwe kuma igũrũ nginya thĩ tondũ ndũngĩnjĩra minister John Mbadi atĩ athire mbunge akĩaria ũndũ president atoĩ ndũngĩnjĩra athire mbunge akĩaria ũndũ deputy president atoĩ ũhoro ũcio John Mbadi aririe mbunge ũcio nĩguo wĩna uma atĩ thirikari nĩ iremetwo kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi no ũhoro ũrĩa wĩna uma na ũhoro ũrĩa tũbatie kwĩra thirikari ĩmake kana yage kũmaka nĩ atĩ gĩthomo kĩu no nginya gĩthiĩ na mbere tondũ ũngĩringithanio na igoti rĩrĩa rĩonganagio hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ rĩ rĩma hakuhĩ maita 10 ma rĩrĩa rĩronganio mũthĩ so kaĩ ũrenda we gũtwĩra mbeca ici ithiaga kũ itagĩkorwo nĩ mahoro na ũgĩtũtarĩrie nĩ haha na haha rĩmwe nĩ tũrakĩrirwo nĩ macukuru macio ma maigĩrĩra rĩ ndũgĩtwĩre atĩrĩrĩ ici ingĩ rĩ ithiaga kũ tondũ Kibaki nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra gĩthomo rĩ mbeca icio rĩ na we ũrongania maita 10 plus morĩa onganagia rĩ irathiĩ kũ so I think ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na wĩna ruo nĩ atĩ thirikari yate haha gĩkĩ gĩthomo ĩno nĩ ĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank aciari kũhinyĩrĩria thirikari ĩgĩe na mwerekero ũmwe igũrũ rĩa mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi atetia mwaho wa mũng'ethanĩro gũkinyanĩria igũrũ rĩa ngũrani gatagatĩ-inĩ kao na thirikari ya Amerika kwerũhia ngwatanĩro ya wonjoria wa mabũrũri ma Rũraya EU maciro mangĩ maingĩ tũraharĩrĩrio wega nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩo ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o rwothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Gĩthomo gĩtarĩ marĩhi wa ngarĩ nĩ sustainable. Ni sustainable when you get your priorities right. Ũguo nĩ kuga atĩ tũngĩorotereria ũndũ ũrĩa wa bata no kĩhotekeke. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ kuma rĩrĩa ndamenyire rĩ, budget ya gĩthomo rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa mbeca iria ciothe ikoragwo ikĩgaywo. Nĩ tondũ ũcio noguo muoroto ũrĩa mwega wa rũciũ rwa bũrũri. Nĩngũkwĩrĩte haha tũtarĩ mĩtambo-inĩ ndauga atĩrĩrĩ, andũ matareciria ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri rĩ no makorwo marĩ na thĩna mũnene. Na rũciũ rwa bũrũri matukũ ma tene rĩ nĩ kũrĩithia mbũri na kũramata ũtonga wa mahiũ na mĩgũnda ya thoguo. No rũciũ rwa ũmũthĩ rĩ nĩ gũkorwo ũharĩirio no ũhote gũikara na kwĩgeta wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa matukũ maya na matukũ magoka, na ũngĩhota gwĩka guo gĩthomo gĩaku kĩngĩrorwo wega. Nĩ twanaigua gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ũrĩa ihũthagĩrwo ũru na iria cingĩraga mĩhuko-inĩ ya andũ itarĩ irĩ cia kũiywo. Ũguo tũngĩthinga mahoro mothe ta thukuru icio raigua cihetwo bilioni cia mbeca to ici cia tũrerirwo nĩ gathũngũ Nancy Gathũngũ nĩ kwa ihinda, na to icio tu, ona nĩ kũroragwo ciana thukuru ikongererwo nigetha mbeca icio Magufuli acitaga wanafunzi hewa ando arutwo gutari one mbeca ikarutwo no itiri mwana irongoreirio na kungi gukanyihio ciana mbeca nigetha ineanwo ku thukuru itari hende twekeirwo ni TV Citizen yonanagia kibao ibao nyingi muno cia thukuru no ni githaka kibao no ni githaka kiu ni gia kure ni kia mbeca icio cia ungumania twina mbia cia kuigana cia githomo maundu maingi ona tungirimo ni maundu mothe ri tuhote horo wa githomo no gima wa mwiriri na ngirigacari ithuĩ turi andu ega uguo undu uria twagirwo kurora muno riria tureka nie tha ici kwa ihinda riri ingenda gwitikia atiriri mundu uria uraririo horo wa ma ni badi ucio ni uraririo horo wa ma tondu wena andu kuria mathabu-ini mageria gutara mageka atia ikaga gukinya no aratwira horo wa mai agite gutwira kuria maroretie mbeca ni angiranda ndurire mecire macio twire atiriri mbeca cia githomo ciagira haha ni tondu twaroreria na guku ni ukuririkana ningi ni twirigite kunegena muno gwiritwo ati githomo ni gia igeranio ningi itikurihwo gugiikarwo makiuga andu ni manegena ni tuike tumarambusha tu twakigeranio igeikio tutirikagia mbeca cia githomo accidentally na William ni arekire wega kukararia badi no arakararirie badi agithambia kundu guthukanu aroiga atiriri na miario yake ni miega muno tutingiremwo ni kuramata githomo gitari marihi ciugo icio nicio cia bata na tukwenda guthii na ciugo icio cia kiria tariu badi ni mundu uhingicikite muno nikio raigwa miario na cokete kwaria araria thutha ri ndiratwarana na uria araugite ndiraririkanire 1998 minister wa mbeca hindi wetagwo Simeon Achai wa Cibo wa tene wetagwo Nyandusi kuria Githii ucio nake aragia ma athire kwaria kigomano haria Mombasa akiuga atiriri gutie kendo nyamu ya ICU thirikari oro wa mbeca ya ICU moya kiuga kirwa aya ateuga atia akiuga gutiwe guo riu mundu aragia ma ni tondu mundu atahikaga kiria rite badi aratahikaga numbers iria arona na maitho na tirawo numbers don't lie they are very stubborn tugi atiriri kwa ihinda riri bururi uyu uri tugi uhanda ituge-ini cia bata githomo-ini
hatari undu ungi o wothe tungika oguo ciugo icio William araumirire aranirire nicio tukwenda guthingatithia tutigirire githomo ni kiarugama amu ithui Jeffrey ni muturire wa mundu ni gutukaga na gutukaga andu makambata aria mari kuo korwo andu aria mari kabere gaitu ni mathukirie bururi uyu ri tutingirakorire kindu riu na ithui twina uigiririki wa guthondeka bururi uyu nigetha njiarwa ici nacio imenye bururi ni uthondekagwo. Waweru ndaiguire Mheshimiwa Jane Kagiria kiuga atiriri ati githomo gitari marihire mbeca icio turauga ni ciurite ri itihindi ciambiriria kura ikoretwo ikiura kuo miaka nenda miaka rudi kai gutekagwo audit rukiuria ni riri mukoragwo kucikiura. Okay, tondu wira wake ta mubunge ni gucirangira yes ni kugiriria kuria ciora ni gutigirira ati uria wacia ri ni a hold to account yes either acokia kana athie kuri kunywa curu akoretwo ku yes mbeca cia muingi cigika atia ikiura na nguciria riu kahinda-ini gaka ri a Kenya ni mataukirwo wegega iguru ria wira na hinya ria mutongoria ati kahinda-ini gaka turarira uhoro wa mbeca cia githomo ni tondu wa atongoria ti tondu wa badi tutikahenanie na tutikahenio ati ni tondu wa William Ruto. Yes Aca ni tondu wa mubunge uria ndathurire ni tondu wa mubunge uria wathurire tondu budget yathie guthondekwo ri aya nio macokagirio budget magaikara thi makoiga atiriri hihi ruhonge rwa ugaceru ni ruo ngongererwo mbeca aca ruhonge rwa mbiraru ri ni ruo ngongererwo mbeca president ri na thingira wa iregi ri ni mongongererwo mbeca aca Kindiki ri confidential vote ri ni ongongererwo tio meongagirira ni abunge aitu uguo ni uhinga munene hario gucoka kuri ithui gutwira atiriri ati tutirahota gu finance githomo muti wa keri uririkane mbeca ici turaririria ri ni iria Uhuru Kenyatta atigire 2022 Uhuru Kenyatta atigire wira ri 2022 ikonia ria mbembe riumaga mbeca cigana cukari uimaga mbeca cigana matharu muimaga mbeca cigana thogora wa muturire ni wambatirite na njira nene muno no menye arutani ri ngirici 22 turamera ati ni nyingi nicio marahihinyania niguo budget iki atia iganane uguo ni kuga ati mbeca ici handu ha guciguithia kuma 22 ona ciagire gukorwo cikiongererwo otherwise thaici wira uria muritu muno thiini wa Kenya na ti wa president ni wa principal na headmaster kurugamirira thukuru kahinda-ini gaka na nikio rona marahinga tene tondu gutiri na mbeca cia gutwarithia na mbere mihango ya muthenya umwe kuhe arutwo irio muthenya umwe arimo marakiremwo so njira ya uhuthu ni kuga thukuru cikete ihingwo ngirikia njire president utararikira ke ngongerere ucokanirie na giki araugire atiriri ati ithuiri ni nawe na Njoroge na Wangariri tutwaraga ciana citu private schools tukari hagoro no ni tucokaga tunegenagio niki tunegenagio ni riri tunegenagio ni gukorwo atiriri wareka guthondeka mutaratara wa githomo ndware mwana wakwa thukuru-ini wa public niguo mbeca ici ndirahuthira haria ndicihuthire kaundu-ini kangi ona karia geguteithia William ongongerere igoti nona hau neho turanegena ni tondu wa riri ndiratwara mwana wakwa private thogora wa muturire ukambatira. I mean just a while ago President Kibaki atuthondekeire githomo gia secondary o ati andu mathomaga primary no kuo arutwo matwaragwo private na academy secondary ithuothe twathia cia thirikari tondu githomo ni kiarungitwo na gigathondekwo wega no tha ici kiharaganitio o ati nginya university ri andu megukiona hinya gutwara arutwo university cia thirikari ngirikia njugi atiriri Jeff kahinda-ini gaka Gen Z iria twinayo ri kwaria ni moimirira ma githomo gia president Moi Kibaki na gicunji kia Uhuru Kenyatta uguo andu aya ni athomu ni marataukirwo ni maundu nikio turahota kwaraniria twathukia system iyo tuime the next generation githomo tugakorwo na ayuthi aingi
matari athomu na ku deal nao igakorwo kire githunguri gukira kiria turari nakio kia Gen Z. Yes. No menyerere Jeff. Kwaga guteithia mbeu njithi kunyotera githomo ni mahitia. Kwa ihinda ri ni turonire makiaga nyota wa guthi university. Urecire maragire uguo ati ni undu wa kuigwa university njega. Ni kuna maronire atiriri. Haya ona kwena mathina maingi muno university. Arutania ku no kugoma magomaga. Model ino irarehirwo ni thirikari ndiroka wega. Maraga nyota wa guthi university. Ati nginyagia kuskore kwa ihinda ri ronire kindu kiria kiega ri ni gucoka kuona nikigitumite ciana ici irahitukite ri ciage riu racaria kihonia ciage guthie university na nitugakiuga no wega tondu marathire TVET kundu mekuruta wira wa moko no nginyagia ciana citu iguciririo na abunge atwerwo ri ndaririkana mutigaire karithi aohigire maundu megie mathabu oigaga ungiigua budget yare thina oria mubunge waku ugo waero ajokia miaka mingi muno hau ati mubunge niwe wa bata muno turonire magomanete merage badi tutige kondo gigukutange tuhe mbeca cia basari ndire uria tiriri mararuga mogo nigetha basari gateithie muingi ndirona ngadire mukegu muno tondu thirikari ri maruga makoiga tiriri kwi ciana itangihota guthoma tondu tumaheaga basari na he mundu woririe kiuria thirikari niyo ina mbeca ikunengere mbeca nigetha umicokerie mbeca hena kaurimu ka muthemba Okirekia tutirire ni iguru ria thirikari na everybody else we thirikari-ini guikara marore ruhonge rwa githomo keenly tondu haria turorete githomo kia university nikio kiu nikirehire wari mwari githomo kia TVET kwerirwo ni riboti ya usawa agenda na Zizi Africa ati githomo kiu turathomithio umuthi TVET irathomithio mundu reka engineering arathoma na itagota engine ya ngari iri arathoma nayo ri ni 1970 ire cia guthagira kaburaita riu ri hende kura ngari cia manyu ni cia thire wathikiriria nginya hybrid wathikiriria metagota ya UASU arutani ya university na staff ya university ni gukaya marakaya wathi secondary schools gutire kindu kiraruta wira tutiramenya ona turathie laboratories cieko cia senior school tukiingira January grade 10 junior secondary thaici turathie tuna kimujiza ni ciama tu cia ngai iratuma tuthie ciana icio ciekuo turerirwo ni report yo ati thiini wa junior secondary ina arutani cukuru irathi ithatu ciina arutani atatu peke yake junior secondary a whole system ina arutani atatu primary ona riu ona ndukwenda kwaririria ECDE ni aturemire so I think it is high time kuma county governments na everybody tuikare thi turore ruhonge rwa githomo tondu ndakwira ringi ungienda kumenya thogora wa githomo rora thogora wa urimu. Thank you very much. Haroni Njoroge wa Maina, Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura. Mugena wiki njega tugithikiriria guikara wiki no tondu riu tuhota gukigwa maundu mangi ndui o wiki tutiaga kiundu o wiki gutiaga kiundu tukihoya gukigia na thayo na mukigena wiki njega thaa ithatu cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ciari guthangania gitumi gia thirikari kwaga mwerekero mwe iguru rigie mutaratara wa kurugamira githomo gitari marihi atetia mwaho wa mung'ethaniro makinyiriirie kuga gutire na ngurani gatagati-ini kao na ni makarugamia muhuranirio mwirefe-ini kung'ethanira na Ruto na thirikari ya Amerika iri kweruhia ngwataniro ya wonjoria na mabururi 27 ma gitaru kia Ruraya EU.
nyikire ningi mwivoya muno ni thayo na mutikarete maundu mengi turute wira turute biathara ya turutaga comfortably tutina maundu mengi silent management meredi kumiana miaka ono yothe urona guku tigere hihi egutirwo na form 2 na form 3 university yambiririe maundu maya tweherie siasa. I cannot lie to Kenyans and I'm not ready to do that. I have to put facts as they are. The budget that we have is kidogo, tutaongeza. Okorwo he kindu kimwe tutangihota guthaka games cia pikiponki na kio thiini wa bururi witu wa Kenya ni uhoro wigi githomo gia ciana citu. Kai matamba guikara thi makaria kai thirikari ino mundu aguthaga murengeti rucini akauga uria arenda atakonsultete mwenzake. Rucini rwega uri mucini wa utugina utana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri ria thaa ithatu na njitagwo Muhia wa Maina twambiririe na uhoro wigie githomo. Aciari ni matukanairwo muno makiria ni mwerekera wa githomo gitari marihi thutha wa maabitha nene a thirikari gukorwo makiheana mirugamo ngurani. Mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto riu akiyumiria na kuga thirikari yake riri na itanyo riothe ria kunina githomo kiu kiria kiambiriirio ni thirikari ya gatatu igitongorio ni Mutigaire Mwai wa Kibaki. Uhoro urumireire miario ya minister wake wa kigina John Badi uria wiriga kwira kamiti ya bunge ati thirikari ndiri na uhoti ringi wa kurugamirira githomo kiu gitari marihi ona gutuika ni acokete kugo kwa uhoro ucio. Matura-ini riu aciari maroiga ni kieha kinene kuona thirikari igithaka karata na githomo na kuiga hatika-ini uturo wa mamilioni maingi ma ciana kana arutwo. Joel Kimani wa Njuguna ari na riboti ino. Thiko ithatu tu thutha wa minister wa kigina bururi-ini John Badi kwanirira thirikari ndiri na kigina kiiganu gia kurugamirira mathomo ma bururi-ini, President William Ruto ni akararitie uge wa Badi akiuga githomo gia bururi-ini gitiguthinekanio. The program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi wananchi wa taifa letu. President William Ruto augite thirikari yake nirerutaniria gutigirira githomo gitinathingithio bururi-ini na njira ya kuongerera ona kigina makiria gia kurugamirira mathomo. Ndio sababu tumejenga madarasa 23,000, tumeajiri walimu 76,000, tutaajiri walimu wengine tuhakikishe kwamba program ya universal free primary and secondary education inasonga mbele. No mĩario ya President William Ruto igikorwo mugaru na ya Minister Badi a Kenya magitigwo na nganja cia no urera a Kenya ma. We must work with parliament to make sure that we have enough money to run our school. I cannot lie to Kenyans and I'm not ready to do that. I have to put facts as they are. The budget that we have is kidogo, tutaongeza. The government will make sure that we have enough money to support our children in schools. So don't create panic to parents. Parents are not supposed to pay fees and we are not going to allow parents to pay fees. We will make money available to support them. That is what I said. Aya mari amwe a ikari amoro. Okorwo he kindu kimwe tutangihota guthaka games cia pikiponki na kio thiini wa bururi witu wa Kenya ni uhoro wigi githomo gia ciana citu. Na nikio Mwai wa Kibaki na uge wake munene agiciria aturehere githomo gitari kia marihi. Riu tucokete kuigua expert wa ODM ule waheani wa thirikari ukiamiteithiriria akiuga thirikari ndiri na mbeca cia kuigana cia ku sustain githomo giki. Munene wa githomo nake agoka akauga kwina mbeca. Munini wa munene wa bururi nake akauga kwina mbeca. President akauga undu gitofauti. Nimeite kamucemanio handu mamenye confusion irokira hato tingihota gwika guess wa kihoro wa githomo na future ya bururi witu. Koguo President Ruto kwa gukorwo ni gukuneka arakuneka uhoro uyu wa githomo gukorwo gitari na mbeca nigetha athiike kana ahumbike o undu ucio ati gutiri na mbeca, no minister wa kigina akorwo araragia makiuga gutiri na mbeca. Turarigwa atiriri no tugwitikia gatagati-ini ka andu aya eri kai matamba guikara thi makaria makarikanira na makonania wega muno kai thirikari ino mundu aguthaga murengeti rucini akauga uria arenda atakonsultete mwenzake. Mwihoko munene wa a Kenya arikiraniro gia President William Ruto ya gutigirira githomo gitinathogwo bururi-ini ni gigukinyanira kuona matigitwo na wagagu munene riri thogora wa githomo wa batirite na njira nene bururi-ini. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Na kuo kuria Kirinyaga muingi na aciari ni mekiriire nganja miario nene ruhonge-ini rwa githomo kana thirikari-ini iguru rigie mubango ucio wa githomo gitari marihi merite Inooro rucini ati kuri na kiriga kia no uraria uhoro wa ma gatagati ka mugathe William Ruto na minister wake wa kigina John Mbadi marendekithia ruhonge rwa githomo ruheo mweke munene na njira ya kuongerera kigina niguo nginyagia ciana cia thini igunike. Ni Johnson Muriithi uratutamburukiria uhoro uyu. Githomo kiu giarutirwo wira munene muno makiria kuma kiambiriria tutigetikira githire ihinda riri koguo magire gwiciria uhoro wa githomo augite gutingumoteka noita na riu gwicaka undu kana ni kwarokiera ko mwena riu tondu ngoro yake ndiretikira githomo kibote kiamana iciuri nyingi bururi-ini irikoretwo iri na aciari kana githomo kiria giakorirwo gikiambiririo ni mutongoria wa kathatu bururi-ini no mutigaire Mwai wa Kibaki ni gikorwo gigithira thutha wa minister wa kigina John Mbadi kuga aruto ni megukorwo makinyivirio kigina kiria makoretwo makiveo ni thirikari. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000 we are funding up to about 16,900 shillings. Muthenya wira mutongoria wa bururi William Ruto ni aronekanire gukorwo akigarura miario ya minister wa kigina niwe John Mbadi na kuga githomo gitari na marivi ni gukorwo githina mbere guku ate kugweta kana mbeca iria minister Mbadi ougite ni gukorwo ikinyivio kana ni gukorwo ikiongerero. Ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi, ndio sababu tumejenga madarasa 23,000, tumeajiri walimu 76,000, tutaajiri walimu wengine. Mutongoria wa bururi wa kathatu mutigaire Mwai Kibaki ni akoretwo ekereire githomo na njira nene na kuria akoretwo akiuria aciari yothe makorwo magitwara ciana mathukuru. Na yeyote ambaye hasomeshi mtoto wake huyu tunataka tumjue ili tuchape viboko. Oye, hakuna mtu ambaye hasomeshi mtoto na anatembea huko na hajui kama mtoto alikwenda shule. Hiyo ni mtu bure. Aciari bururi ni mugite ni mekwenda githomo kiria giakorwo gikiambiririo ni mutigaire Mwai Kibaki gikorwo gigitwarithio thiini wa mathukuru mothe matigwitio nginyagia ndururu. Na Kibaki ambiriria Ruto akiona. By the way, we are very lucky tondu president wa Uhuru Kenyatta I continue githomo kiriku na tigo guo acoka ongea secondary uhoro-ini wa mathomo aurore muno na ukindiririe muno nigetha na ithuĩ ruciaro ruru turarera ri rukahota kuhana hota. Ndia Mwai wa Kibaki nitå kuririkania Mr. Ruto wari mwena ũrĩa ũngĩ wahũranaga na gĩthomo atĩ gĩtingĩtuĩka gĩa bure na kuma Kibaki aikarĩra gĩtĩ gĩthomo nĩ kĩratuĩkire gĩa bure rĩu nĩ aroka kũgarũra ũrĩa ũraigĩte kaguo ũrenda kũhingia gĩgũtingĩboteka na akĩnĩ which miracle na miracle ĩkĩoneka na nginya kĩa secondary Uhuru agĩtũretera kĩa bure rĩu nĩ karatũcokia kuo gĩthomo kĩambĩrĩirio wega ciana ciathoma wega no rĩu gĩthomo gĩkinyĩte handũ rĩu gĩgakorwo ta kĩrarema biũ kũriganĩrwo nĩ mĩario ĩrĩa waririe atĩ gĩthomo no ũkĩrore. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthii uteti-ini riu na atongoria mwaho wa mung'ethaniro ni makinyiriirie ati gutiri na ngurani gatagati-ini kao iguru ria mutaratara uria makahuthira gutuithania uria ukarirukia federa ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Mubunge wa Embakasi ya Rugongo guku Nairobi James Mwangi wa Gakuya aroiga atongoria a mwaho ucio magitongorio ni Rigathi wa Gachagua, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa hamwe nangĩ ni makaiguithaniria ohaugite no meguthie na mbere kwendia kioneki kiao kuri muingi niguo magie na mweke wa gukinyia muthia wathani wa thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza. President akaherio ni kura cia muingi thiini wa vuguvugu ira ikuo itongoretio ni Rigathi wa Gachagua ri mena Kalonzo wa Musyoka na mutumia gwitwo Martha Karua, Justin Muturi wa Marwa, Matiang'i and muthuri wa kuria Trans Nzoia. Andu aya mugithaniro uturiri ane andu serious mahetwo kinya iturwa cia broad based makauga ona matirashi thambura koguo hatiri kindu kingi ati ukunjira riu ni hindi maguthi ati megwitirwo uki na metirwo bana nie ne jikaraga riko haria ciro ciragirwo koguo ni njui gutikarwo na tugakorwo na one candidate ndiye kuga cia moiga Matiang'i na moiga Kalonzo ndikora kuga ni njui ti ona tirucio gutire na ihenya president akauma nja acio me hau no mwe wacio me hau gutire ungi mweru uroka tukaruta president hau. Gakuya ningi akimenereria guthagathagio gwa teti a mung'ethaniro ni honge cia ugitiri na magacoka gutitikithio mahitia ma kurugamirira mirurungano kimbeca. Atiri handu matari nigetha mathigane wira on spy
angikorwo kuri undu wikikaga makorwo mwe kimya kigima tondu ndubangagwo na muthenya umwe koguo matingitwira ati kwa mangitwo gucinwo matoi koguo information ni oikaine na kinyacini ni moikaine no thirikari ikorirwo yari na iru motive nigetha kuithia andu angi ndigiri koguo ndiri undu itoi na gutiri rukerwo gutikaine tondu unless intelligent itu ikoragwo Uganda na Somali ndikoragwo Kenya. Tumurike uhoro wigie ugima wa mwiri na thirikari ya kaunti ya Nairobi iraroka igoti-ini umuthi cira-ini wigie mwikwirwa njuragano thibitari-ini wa Kenyatta kuria agirire gukorwo akihingirwo Kennedy Kalombotole acukirwo mahitia ma kuraga andu eri thibitari-ini ona njira ya kumarenga mutwe ngero ya mbere mweri-ini wa keri na ingi mweri turi wa mugwanja othe makiuragirwo wodi-ini ya Rumena. Mwikwirwo ucio uria urerikana ari na thina wa meciria riu agagaire thibitari-ini wa Mbagathi kuria agite kuheo uikaro thengia ya itua ria heanirwo ni igoti kiumia githiru. Murugamiriri munene wa thibitari ya Mbagathi ndagitari Alex Irogo oigite itanda ciothe ni njihuru wodi-ini ya Rumena. Ningi urugamiriri wa thibitari iyo riu urendekithia Kalombotole athamirio thibitari-ini wa Mathare kuria arwaru a mirimo ya meciria makoragwo magitangikirwo. Patient is being attended to in the casualty department in the emergency ward. Reason being, number one, our male medical wards are full. We are expecting the county attorney's office to move to court and bring to the attention of the honorable court. We also wanted to advise the court that the merits and demerits of having that patient at Mbagathi, the advantage of having that patient at Mathare, for example, and not Mbagathi, or another facility and not Mbagathi. Inoro Roshini Muhea wa Maina. Tuthii kuria riu mwena wa Kabini na thirikari ya kaunti ya Narok oro hamwe na atongoria a wathani wa matura riu nimeranire gukorwo makihurana na bara makihurana na ciiko cia kuruithio gwa ciana cia airetu oro hamwe nao gukorwo makihikithio kia hinya. Mutumia wa gavana wa Narok Agnes Ntutu na munini wa commissioner Kennedy Mwang'ombe moigite ciiko icio ni ikoretwo igicokia na thutha githomo gia ciana cia airetu. Mwandikito wa Nyoike wa Mbogwa ni arahinyia uhoro uyu. Agnes Ntutu ni ugitwo na ikaria Narok metikira kuhurana na ndeto ya kugimarithio kwa airetu igukorere njira imwe ya kunina hiko cia airetu maria nini ta uria tarĩirie. Sababu tukisimamisha ukeketaji ya wasichana hasa kwa hii kaunti yetu ya Narok, tutakuwa tumesimamisha kutungwa mimba za mapema ama mimba za mapema ya wasichana, na tutakuwa pia tumesimamisha kuolewa mapema. Oni ugite airetu ingi mahikaga maria nini riria magimarithio kuona kuringana na unduire wa Kimathai riria muiretu agimaranite kuheo marũa ma kuhika ihinda o riothe, na undu uyu niguo ucungiriirie aingi kuhika maria nini. Msichana anapotahiri anaambiwa umekuwa mwanamke, na kama ameambiwa amekuwa mwanamke anataka kwenda kufanya yale yote wanawake na hivyo hapo ndio chanzo ya ngono, na ngono matokeo yake ni mimba na magonjwa ya zinaa, na vile ukishatungwa mimba za mapema unaozwa mapema. Munini wa county commissioner wa Narok ya gatagati Kennedy Mwang'ombe onake ni uriti atumia makoro mari muhari-ini wa mbere kurwa na ndeto ino ya kugimarithio kwa airetu. Let us also have a strategy whereby we call upon the women to resist FGM, because this campaign has gone on for so many years, as one speaker here has rightly pointed. You know, we rely on women even with security matters. Whenever you want information, the people who give us most information are the women. But when it comes to FGM, it becomes so difficult. We stumble upon this information instead of the information coming formally, officially from the women. So let's have a strategy whereby we call upon the women to resist FGM. Because once they do that, then this practice is not going to take place. Because the law is behind, is actually there. All the relevant laws that we can be able to use to enforce anti-FGM issues are already there. Ngiripotera muciĩ wa ũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Nyoike wa Mbogwa. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika nĩ ikinyĩrĩirie kana ĩgakinyanĩria wĩiguithanio wa kũmatia wonjoria na ngwatanĩro ya mabũrũri mothe 27
ma ruraya EU nĩ ngirimiti ĩrahĩtũkirio thutha wa gĩikaro gatagatĩ ga President Donald Trump na mũtongoria ngwatanĩro ya EU Ursula von der Leyen arĩa maragomanĩte bũrũri-inĩ wa Scotland kũrũmĩrĩra ũiguithanio ũcio. Thũgũrĩ ya indo gatagatĩ ka mabũrũri macio ĩrĩhagio igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana ithenya-inĩ rĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrarĩ hau mbere gĩa 30 harĩ igana. Ndũmĩrĩri-inĩ ya watongoria ũcio magĩtũgĩria ũiguithanio ũcio na kuga nĩ ũgũcangĩra na njĩra nene kũmatia thiritũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kĩwonjoria. I think it's great that we made a deal today instead of playing games and maybe not making a deal at all. I think it's I'm going to let you say, but I think it's the biggest deal ever made. Thank you very much. Congratulations. It's a huge deal. Yeah. Was tough negotiations. I knew it at the beginning, and it was indeed very tough, but we came to good conclusions for both sides. So again, congratulations and many thanks. Inoro Roshine,